abatie na muthikiriria thome ngatheti to ne yagi ukari amenyera guikarite nawe yandikitwa gatawe kaharo haha iguru mweri 19 kandiko wega mweri wa October ugo mweri wa 2023 nditiguo Thuguno Express wathio yatia igacoka ninge kandiko guko kungi ndathoma ha mbere handikitwo nie ndi muthuri na ndi ndagutiganiria na tha ici ndigutiganiria ona 2027 ndigakurekia na Ngai ni oi uria njikaga raukwira Kalonzo Ena Kalonzo 2027. Yes. Aramwira atia. Ora itari ndakurekia. Ndigakurekia. Kalonzo tibim. Kalonzo riak. 2027. Ndigakurekia. Tigana manua madu. Ora ndegete na. Ngare ni aririo gwe tuna nema. Ni ameku. Kire bari. Digo kire na kiro. Dathi haha thutha na ho ngatheti. Amwe manyita magoro. Aciaka mwako. Haya, nyita ito nyugutara ndireba igoro. Vua. Shua. Oi, pole. Tumekosea lakini pole tusamehe. Borithi gukia kawira la drofa iguru meciritie ni wa Jasari. Gavana wa Meru. Gavana wa Meru. Kawira Mwangaza. Riu araikire ya ndirofa iguru no morio ri magwa mareciririe ni wa Jasari. Mr. Kennedy. Matiramenyaga niwe maraikia la drofa iguru. Ni wa Jasari. Wajara toleta musene Meru. Wajana ari akaina Meru. Na ndarenda gwaine handu andu megucokanirira. Mutoke hapu. Marauga ne mwa Jasari maike iguru. Na maenda amarutira haria Joyce wa mama ari. Tome kuoneka hata maracokaniria andu maine kuu. Kawira ndarahuruka. Kawira ni acokira arakeherio. Ararutura ndirofa ine. Andu maria mutumia ucio nete thina uyu. Mutumia ucio ni mutumia ucio ona ngiotha ma stroke 18 ka 40. Mutumia ucio akire murakaru fi. Amira nga mutama inyui. Nga mutama. Nane mukumenya tareka jita wanumani wakwa. Ete muthe. Wanumani kita wake. Jia gatagati. Dathi hara gatagati. Nani ingere? Muikaraga na mwihoko? Na riri monge karumwo ni andu mutikana cokie. Amen. Meraga ine inywe mwe kuu. Na ninge gwikinya atiri monge gatunywe ni andu mera ithio imukiumaga. Paru Makezire kwandikira makanitha marua ekorokoro. Handikirira arumiriri yake. Na inyuere ungikarigwo ni mundu wegarwo na muringe rwake mamayu kungikinya atiri indo ciaku nicio iwori nona mathiete nacio ri mere mathie makiumaga ungikarumwo no nyarirwo mere niwe wi kuu. Riu Paul Makezire arandikira magoro makanitha Ana Paulo akirikaniro ekorokoro. Riu marua mau makanitha makaneo marua mau mweri ugithira. barua ya Thessalonike. Nawe ng'ang'ari kana ndikari okuria Pastor Ng'ang'a.
aria na nduori mutware ndumiriri makanitha mothe mumere atiri ungikabora rugamite ceniri ni urimu waku ningi umere atiri ungigatuirwo cira utari na kihoto ri mamenyithia atiri majaji matua cira ucio ri ni ndongo muthimira huhu iyo ni marua kuri makanitha ndakihoe mirango hinguke na ugikinya atiri aria maragia oru makaruma ndungata cia Ngai amwe mari ma minister ri toy uracenjirio ri